toria ngugite ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũrĩra twĩtĩkĩtie tũtongorio nĩ Deacon Stephen Mahianyo. Mwathani agocwo. Praise God. Watoto kujeni. Watoto na number 1. Number 1 amefika. Number 2 ako wapi? Na akuwe na memory verse. Number 2. Hey. Watoto wakuje. Watoto wakuje. Mtu ya studio tuweke watoto. Nani yako na memory verse? Wengine pande hii, kijana mwingine pande hii. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Marceline Anjiro Moneki and I have a memory verse. Matthew chapter 28 verse 19. It says, "Go to all people of all nations and make them my disciples." We clap for her. Haya, nani mwingine? Haya. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Motan. I have a song. Tuendelee. Haya, takumbuka next time. Haya. Twekererwo witikio. Okay. Haya, aciari yake iturugamire nigetha tumbe twitikitie. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngendekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciari ni mũrĩta ũtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke cirithia arĩa memwe na arĩa makuĩte na ningĩ nĩrĩkĩtie Roho Mũtheru naguo Mũtheru mũgathoreko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũhoerwo kwa Amen. Wana youth mbaki kama wamesimama sasa tukae chini ndio tuombe. Haya tufunge macho ndio tuombe. Mwathani Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ nĩtuoka mbere yaku Mwathani tũnyihĩte twĩkwambaria tũgĩgĩtĩĩa Ngai witũ wa matu-inĩ na tukiwa nĩ wagĩrĩire baba witũ nĩkuona atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ kiumia gĩkĩ gĩthirĩte Jehova Ngai kuma twarĩ haha Mwathani tũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ wa matu-inĩ na ũgatwĩka maũndũ mega na mamagania Ngai witũ wa matu-inĩ tũkĩte haha na ũndũ ũmwe Mwathani wa gũcokeria ngatho na kwa nĩ wagĩrĩire Ngai witũ wa matu-inĩ. Thank you Mwathani nĩ ciana ici ciha thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai witũ wa matu-inĩ tũrathimĩra cio tũrĩa ciari Ngai witũ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tũkuona ũrĩa marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ na ta ciari Mwathani ũgatũrathima na kĩndũ gĩa kũmahe Jehova mũtũũra muoyo. Thank you Ngai witũ wa matu-inĩ tukagũtĩa tũgakora nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ kũmenya ona tarĩ mahingĩte cukuru marĩ mĩciĩ Ngai witũ wa matu-inĩ twende magĩka maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ tũkamacũthĩria Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ kũringana na ũrĩa tũhetwo wa kũmarera Ngai witũ wa matu-inĩ twegũcokeria ngatho na kwa nĩ wagĩrĩire Mwathani atĩ Jehova ona arĩa mekĩte kĩani yesterday 8 Mwathani twaiguire riboti njega Ngai witũ wa matu-inĩ na twaigua ũhotani waku Mwathani ona arĩa mathiĩ next classes Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ Jehova twamakometi moko-inĩ maku Mwathani nĩ kũmenya atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩwĩkĩte maũndũ manene ona mĩciĩ-inĩ Jehova mũtũũra muoyo. Thank you baba nĩ ũndũ wa kũrathima aciari na indo cia gũtungata ciana ici Mwathani na ndĩrahoya no ũthiĩ na mbere na kũmarathima Ngai witũ wa matu-inĩ na kũmaiyũrĩrĩria Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa wana youth arĩa twĩ nao Mwathani Jehova Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ angĩ nĩ marĩkirie meteire gwetha mawĩra Jehova Ngai. Twamandĩkĩti moko-inĩ mwaku makiumagĩrĩria magĩcoka Ngai witũ wa matu-inĩ. Mahingũrĩre mĩrango ya mawĩra Jehova Ngai. Arĩa makwandĩkwo na arĩa makũiga biacara Mwathani Jehova Ngai. Reke makũmenya na magũtũũrĩre Jehova Ngai matukũ mao mothe Jehova. Na nĩgetha ona indo icio ciothe marĩonaga Ngai imwe ciacio makarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho Mwathani. Twakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani Jehova nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Twagũtĩra tũgakwambararia na nĩ wega waku na mũrũguo Jesu Kristo twana tugetĩkia.
Haya, sasa tuende kwa class. Tuende kwa class. Thank you. Nĩ twakinya. Rĩu ihinda rĩrĩa twakinya nĩ ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa tũrĩ namo, na tũkwanĩrĩrwo nĩ Deacon Irene. Mwathani agocwo kanitha. Ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa elder witũ, our registrar elder Miriam, tutire nao nayo dasi ĩrĩa ĩngĩ nĩ mathire kũrĩa Kitamaiyũ nĩ tondũ wa retirement ya elder ũrĩa tũranagĩrĩrwo. Na nĩtũkũmũnyita ũgeni ũmũthĩ gũka nyũmba-inĩ ya baba PCA Mũkũyũ, kũrĩa tuga mũndũ othe nĩ special na mũgeni witũ oka onake no special. Twĩna mũgeni angĩkorwo twĩna mũgeni arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni na tũmenyane. Mũgeni nĩ tũrona tũmena mũgeni ũmwe, twĩre kũrĩa umĩte, kana ũrĩ thomaga na ithuĩ kana ũgwĩcoka. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo James Ndirango wa Mwangi, makĩria moguo ndĩ mũhonoku na no nyendete Jesũ. Nyumĩte Naikuru, Dr. Other Parish, na no ngũcoka njũkĩte gũcerera ciana ciakwa Florence wa Mũigai na Solomon Mũigai nĩ ciana ciakwa, ndokĩte kuo kũmacerera na no ngũcoka o ũmũthĩ Naikuru. Mwathani agocwo. Amen. Kwĩna ũngĩ? Tutire karibu sana Florence wa treasurer na Mũigai. Twakena nĩ kuona baba wanyu mũrathimwo nĩ Ngai na wethiĩ na ngeithi cia wendo wa Kristo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩnaguo wa kwanĩrĩra nĩ atĩ ngurubu ĩrĩa ĩnjute ũmũthĩ kuma kĩroko nĩ district ya Shaddai na nĩ marutĩte wĩra mwega, nĩ tũmahũrĩre iruhe. Na tukamenyithia atĩ PCA Mũkũyũ na bodi ya Shakaina nĩ maranĩrĩra atĩ kwĩna ithenya rĩa kwandĩkwo mũndũ wa kompyuta na mwarimũ wa Gĩthweri. Na tũkerwo atĩ arĩa mekwenda wĩra ũcio kana angĩkorwo hihi he mũndũ ũyũ ũngĩenda no mũmere marehe marũa ma kũũria wĩra mweri 13 December 2023. Ũrĩa ũngĩ tũkerwo atĩ Sunday ĩno tũrorete nĩyo mweri 3 nĩgwakorwo na maũndũ matatũ ma bata mũno makorwo magĩthiĩ na mbere. Na tũkerwo atĩ nĩ tũgakorwo na service ĩmwe na service ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 3. Tũke ũndũ wa kerĩ nĩ tũgakorwo na badge, award and commissioning on Sunday 3 December. Twacoka tũkerwo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkambĩrĩria gĩthomo kĩa yuthi kĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wakĩo ndũmanoria maita maingĩ kĩrĩa kĩrĩkoragwo kũrĩa hall. Tũkaririkania atĩ mũtungatĩri witũ arĩ o rũtha kuma mweri 7 nginya mweri 19 2023 na nĩ tũgakorwo na farewell service yake mweri 17 December 2023 na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo tũkĩheana kĩheo kĩa wendo na arĩa matagakorwo kuo hĩndĩ ĩyo nĩ tũkaheana kĩheo kĩu kĩa wendo mweri 10 December. Andũ arĩa marathiĩ na mbere gũthoma catechism mena evangelist tũrerwo program module 1 nĩ kuma mweri 26 November nginya mweri 1 December. Na module 2 nĩ kuma mweri 4 December nginya mweri 8 December. Twĩna TEE teens program ĩrathiĩ na mbere ya parish na education committee nĩ mabangĩte atĩ nĩ kũkaheanwo nĩ gwakorwo na training ya TEE teens diploma na ĩgakwerwo mweri 4 na mweri 5 December kũrĩa PCA Mũkũyũ wa PCA Toro kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 10. Aciari nĩ marakĩringĩrĩrio magetĩkĩria ciana ciao icio teens magagĩthiĩ. Nayo youth ya parish nĩ maharĩrĩirie youth worship night ũtukũ wa kĩgoco na kesha
mweri 1 Dithemba 2023 na igakorwo PCA Jakaranda kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Twina Thanksgiving kuma kwĩ Mr and Mrs Peterson Nyaga, ũhiki ũrĩa twarĩ naguo wa Jacqueline, nĩ macoketie ngatho nĩ ũrĩa mwarũgamire nao ihinda rĩu na nĩ maheanĩte 2,000. Ngai wa muoyo aromarathima kĩhiko-inĩ kĩao. Twina leaders seminar, andũ arĩa marenda kũingĩrio wĩra, ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ, na twina mũkũyũ, LCC officials, deacons na groups. Na nginya twina parish groups yo nacio. Tũgoka leaders arĩa mathurĩtwo. Twambĩrĩria na gũkũ gwitũ mũkũyũ, twina chairman nĩ Elder Paul Kiuna, twina registrar Elder Miriam Kamau, twina treasurer Florence Muigai. Twina deacons iria cithurĩtwo, twambĩrĩirie na Bethany. Bethany twina Samuel Ndegwa, Florence Muigai na Esther Muita. Eshedai district twina Jacqueline Motiga, Elizabeth Kenyanjui, Stephen Mahianyo na Faith Wambui. Twina Sharon district Naomi Wanjiru Thande, Nancy Nyambura Njoroge na Samuel Shege Nyongo. Twina Birishiba district Gladys Kariuki, Zakaria Karanja, Magdalene Getau. Ebenezer district Karebu Jero, Martin Wainaina, Lucy Jerry na Jenny Washeke. Betheri district twina Boniface Mwaura, Florence Dongo na Lydia Ralia. Tumaini district twina Lilian Gakurumi, Margaret Kehio, Edith Wanjiru Ng'ang'a. Reri district twina Helen Ng'ang'a, Miri Kashege, Tasisio Munene na Faith Wanjiku Njuguna. Berea district Catherine Njoroge, Esther Duta, Veronica Jerry. Riverside district twina Anne Kenyanjui, Grace Masharia, Morini Jerry Gethiora, Veronica wa Maitha Maina. Zion district Agnes Kerofi, Alice Wajiko, Grace Gatere. Bethsaida district Nancy Megwe, Rosemary Mahia, Simon Kariuki, Daniel Karemi Mafe. Bethlehem district Karo Motegi, Mary Njuguna, Fred Kania. Goshen district area Jerufio, Pauline Mwangi, Tabitha Wahio na Stephen Kafiru. Twina elected group officials. Christian Education chairperson ni J Modia, vice chair ni Margaret Moshiri, secretary ni Jacqueline Motiga, vice secretary ni Ruth Moshiri, treasurer ni Kenuthia, Lucy Kenuthia. Praise and worship chairman ni Rogers Mwaneki, vice chair ni Simon Moirore, treasurer ni Mase Kamau, secretary ni Esther Kamade, vice secretary ni Tabitha Muthoni. Twina church school chairperson ni Karo Mutegi, secretary ni Anne Gashogo, vice secretary ni Mr. Gathogo, treasurer ni Christine Habera, organizer ni Rosemary Waweru. Twina EFC chairperson ni Monica Jerry, vice chair ni Eliud Ndung'u, secretary ni Sarah Wanjiru Shege, vice secretary ni Margaret Wanjiru Masharia, treasurer ni Jacinta Waithera Njuguna. Twina youth chairperson ni Stephen Goge Mugai, vice chairperson ni Roy Guthi Muthugu, secretary ni Catherine Wambui, vice secretary ni Diana Nyaguthie Mahianyo, treasurer ni Annette Nyaguthie Munyiri. ISMF chairman ni John Njuguna Ngoge, vice chair ni Solomon Muigai, secretary ni Samuel Ndegwa na vice secretary ni Amos Kiarie, treasurer ni Martin Mugambi. Women's Guild officials chair ni Jane Kimotho, vice chair ni Nancy Gathega, treasurer ni Agnes Kirufe, secretary ni Nancy Wamai, vice secretary ni Beatrice Kariuki. Brigade chairperson ni Rahaf Mugambi, vice chair ni Johanna Kanari, secretary ni Ruth Njuguna, vice secretary ni Alice Wajiko, treasurer ni Simon Muiruri. Boys captain Jimuris Kidura. Then girls captain Millicent Mobi. Twina health chairperson ni Joakim Getao,
Vice Chair ni Agnes Kamunya, Treasurer ni Safira Madhu, Secretary ni Lilian Gekurumi, Vice Secretary ni Faith Muthoni. Twina JPRC, Chair ni Mary Jega, Vice Chair ni Rachel Muthoni, Secretary ni Muthoni Thuo, Vice Secretary ni Evelyn, Treasurer ni Gathogo. Twina kwaya. Chairperson ni Irene Jega, Vice Chair ni Fantas Getheji, Secretary ni Rachel Kamau, Vice Secretary ni Helen Nganga, Treasurer ni Tabitha Wahio. Twina marriage ban, andu marenda gwika uhiki, na ni ngũmithoma ũrĩa ihana. Wa mbere ni kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao na kwandĩkithia gwa kĩhiko, na kũrandĩkĩtwo Mr. Humphrey Kamara Mwangi, mwanake wa gwa Chief Joseph Kinuthia, location ya Mugutha wa kanitha wa PCA Toll, nĩ kwenda kũhikia Miss Nancy Waithera Mwaura, mũirĩtu wa gwa Chief John Kamau, location ya Gathera wa kanitha wa Itaga Catholic Church. Gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio manyitithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makanyitithanio kanitha-inĩ wa PCA Toll mũthenya wa Juma mweri 9/12 2023 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Samuel Gitonga, our parish minister. Leo na andũ angĩ na wenu roiga Mr. Gideon Gitonga Gacuke, mwanake wa gwa Chief RM Wanyoike, location ya Kiratina wa kanitha wa PCA Gathiro-inĩ, nĩ kwenda kũhikia Miss Hannah Ng'endo Nguno, mũirĩtu wa gwa Chief James G. Kimaru, location ya Gewa wa kanitha wa PCA Mukuyu. Kũgĩkorwo kwĩ mũndũ wĩkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Gathiro-inĩ mũthenya wa Juma mweri 9 2023 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Rev Samuel Gitonga, our parish minister. Leo twacoka tugoka grupu cia parish group leaders 2024. Youth group. Twina chairperson ni Daniel Iboro, vice chair ni Lewis Getheji, secretary ni Jude Thuo, vice secretary ni Royce Wagare, treasurer ni Alvin Gao na patron ni Alice Dani. Church school chairperson ni Edith Meshire Mute, vice chairperson ni Rose Gathoni, secretary ni Margaret Karaja, vice secretary ni Ruth Uboro, treasurer ni Gloria Joki Gao, patron ni Oda Charles Juguna. JPRC chairperson ni Mary Jega, vice chairperson ni Margaret Kemani, secretary ni Catherine Munyabu, vice secretary ni Samuel Maina, treasurer ni Paul Mugai Kamau, patron ni Oda Mukabi Dungu. Brigade chairperson ni Sir John Dirango, vice chairperson ni Bethy Jerry, secretary ni Rahaf Mugabi, vice secretary ni Sir Ezra Mwaura, treasurer ni Naomi Roreja, patron ni Elder Catherine Mwangi. Christian education chairperson ni Margaret Igoko, vice chairperson ni Michael Masharia, secretary ni Rinette Waboi Mwangi, vice secretary ni Margaret Moshiri,
Treasurer ni Margaret Wamae, and patron Elder Michael Biriri. Then Health Board, Chairperson ni Joan Moya, Vice Chairperson ni Phoebe Muthoni, Secretary ni Lilian Gekurumi, Vice Secretary ni Violet Kare, Treasurer ni Catherine Waboi, patron ni Elder Jane Kariuki. Women's Guild, Chairperson ni Lucy Wagoi Jogora, Vice Chairperson ni Rita Joguna, Secretary ni Jane Muthoni Kimotho, Vice Secretary ni Teresia Wajiko Goge, Treasurer ni Jane Nyabura Kagumu, na patron ni Adaruse Wajohi. Group Evangelism, tuna Chairperson ni Monica Jerry Jogona, Vice Chairperson ni Jadida Wajiro Kariuki, Secretary ni Lydia Mwehaki Mwagi, Vice Secretary ni Josephine Mukai Bogua, Treasurer ni Lois Nyakeo, patron ni Elder Margaret Kamura. BSMF, Chairperson ni Nicholas Kenywa, Vice Chairperson ni David Keo, Secretary ni Samuel Degwa, Vice Secretary ni Patrick Kariuki, Treasurer ni James Wainaina, Vice Treasurer ni William Getao, na patron ni Elder Zachary Dungu. Group Officials, tuna Session Clerk, Elder Evans Mabo Mwagi, Finance Chair, Elder Margaret Jerry Getao, Treasurer, Elder James Kariuki Wadimi, na Pairing Elder, Elder Stanley Wabiri Wabui. Nimo maundu maria tuma na mamakwaniriro, maria twagirwo ni kuhingia tuhingie, na macio mangi tuhoere. Ngai wa muoyo murathima. Thank you Irene, nikutuanira wega uguo. Ngai witu tuga ukurathima. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkũigua tũkũruta iheo iria tũrehire Mwathani na tũtongorio nĩ wa Treasurer Florence Wigai. Mwathani agocwo kanitha. Mũrĩega rũcinĩ, nĩ rũcinĩ. Ũmũthĩ tũmboekete, ona rũcinĩ tũkũmboekete ũguo. Mwathani agocwo Rachel. Njĩtagwo Florence, ũmũthĩ njĩtagwo Florence wa Ndirango na Muigai. Ndicenjetie nĩ tondũ I have to acknowledge my father in our midst. Na ndĩ mũkenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathi na mũtongoria wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ we are standing in for the elders who are away. Irene atwĩra agĩtũhe matangatho, na rĩu nĩ kahinda karĩa tũkwĩheana kĩrĩa Jesu Ngai atũhete in terms of tithe, first fruits, offering. No tũkwambĩrĩria na tithe. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna tithe, first fruits, no ke haha mbere deacon magĩtũrehera ciondo. Na Goshen kĩondo nĩ kĩrokire, koguo ũmũthĩ mũthĩ mwĩna kĩondo kĩanyu. Ũmũthĩ kwĩ kĩondo kĩa Goshen gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. No tũreterera angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna tithe, first fruits, nĩtũ kĩrĩa kanitha. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ
tukiuga ni thengio Ngai ni muoyo uria utuhete, thengio ni family iria utuhete, tukauga ni thengio ni mawira maria utuhete Ngai, biashara citu Mwathani na kiria giothe utuhete. So in front of us, my Father, are those of us who have come with their tithes, thanksgiving, and their first fruits, Almighty God. So we pray that as they plant in you, my Father, what part of what you have given them, that in the name of Jesus, you will go and manifest yourself in their lives, O God. As they bring this tithe, which you have commanded us to bring, we pray that you protect them against the one who comes to kill, steal, and destroy, that God, you continue to bless their going out and their coming in. And even for us, some of us who would want to give but we do not have, we pray that as you have remembered them, my Father, that you will remember us, O God, and that we will come and testify to the glory and honor of your name. So we thank you for them, we glorify you, and we honor you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Kwaya, tukwambĩrĩria mwena ũyũ. Tuke twiheanĩte kwaya, you lead us in that session. Orege Mwathani nituoka mbere yaku kuga ni thengio ni ici utuhete Ngai. Tukauga nama
nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ, ũkarathima mĩgũnda itũ Mwathani, na ũgathiĩ na mbere na gũtũrathima Ngai. Ũgatũhe hinya wa kũruta wĩra, ũgatũhe cia gũkũhe citũ na cia gũtuga arĩa angĩ. So we continue to say that indeed you're God in our lives, my Father. And thank you because you do not deny us of anything. What is it we have that you did not give us? And so we thank you for each one of us represented here. And we continue to beseech you, my God, that because your blessings make rich and bring no sorrow, that these rains will be rains of blessings in this country, that you will bless our land and that we will have a bounty harvest. Those who are crying to you for jobs, my Father, we pray that you hear them. Those who are crying to you for good health, may you hear them, O God. And those who are crying to you for their families, we pray that in the name of Jesus you may come through for them, because you're God at all times. So this that you have given us is just part of what you have given us as custodians, my Father. So we set it up for you apart and for your work, and that it shall be used well to the glory and honor of your name. May you continue blessing our jobs, our businesses, our land, and our country at large. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ hau tũkinyĩte, nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ. Twĩna ithoma rĩmwe rĩrĩa tũgũthomerwo nĩ Silas Gatia kuma Kĩambĩrĩria 21 verse 1 to 7. Karibu. Mwathani arogocwo. Tũgũthoma ithoma ritũ toguo twerwo twĩna rĩmwe kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 21. Tũgũthoma kuma mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. That is Genesis 21 verse 1 to 7. Namba cia hau thĩ nĩ 25. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Silas Gatia, na makĩria moguo ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo nĩ tuonete no tũthome. Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu. Agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ, o hĩndĩ ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ. O ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai amwĩrĩte. Verse 3. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo, o kau Sara amũciarĩire, Ibrahimu agĩgatua Isaka. Nake Ibrahimu akĩruithia kahĩĩ kau gake getagwo Isaka, kanina mĩthenya 8, o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Na hĩndĩ ĩyo aciarĩrwo kahĩĩ kau gake Isaka, Ibrahimu arĩ wa mĩaka 100. Nake Sara akiuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte theke. O nake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Na ningĩ akĩũria atĩrĩ, nũ ũngĩakĩrire Ibrahimu atĩ Sara nĩ akongithia ciana? Amũrĩ, ndĩmũciarĩire kahĩĩ mũkũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo. Amen. Thank you, Silas. Nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgathagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nyĩmbo iria njerũ namba 66 na iria ngũrũ namba 55. 66 new, 55 old. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ
kiugo gĩaku nĩ kĩnene na kĩigana o tawe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya ũtwarĩrie. Tũgĩikara thĩ Ngai na nĩgetha tũigue kuma na kũrĩ we. Twahoya warĩrie ngoro citũ, warĩrie meciria maitũ, warĩrie mĩtũrĩre itũ, warĩrie family citũ na maũndũ mothe maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio tondũ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũretĩkia atĩ ũrĩa tũkire tiguo tũkuma gĩikaro gĩkĩ tũhana. Arĩria ngoro citũ nĩ tũgwetereire Mwathani. Thengio tondũ ndũrĩ wacemanithia andũ aku in vain, O God. Thengio tondũ nĩ ũtũharĩrĩirie metha yaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoya Ngai witũ twarĩrie na kiugo gĩaku. Roho Mwathani ũtwarĩrie na ũrĩa tũngĩigua mũndũ na rita rĩake. Na niĩ ngĩaria kiugo gĩaku ndahoya ũhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ciugo ciothe ngũruta cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Any confusion of the enemy, O God, that may put under our feet this morning for the glory and honor of your holy name. Gĩũke Jesu nĩ tũgwetereire Ngai. Ũka Jesu nĩ tũgwetereire Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We give you praise and we give you honor, for there is none like you, Jehovah. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Rekei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩkai ũguo tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Margaret wa Carago. Ndungataga kũrĩa PC Memorial Church. Nĩkuo tũtungataga, nĩkuo Ngai atũhete ũtungata ihinda rĩrĩ, na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Ngoya kanya gaka gũcokeria the leadership of this church, matongoretio nĩ the parish minister, the elders and the entire leadership ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka ga kũrũgama pulpit ĩno, so that we may share the word of God. May the Lord bless you. Juge nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ mũthuri wakwa, nĩ mwaciamũkĩra. Yes, nĩ tũgũcia kiugo kĩa Ngai mahinda marĩa egũtũhe, na nĩ njũĩ arĩ na kĩndũ atũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Asanti. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai. Tell your neighbor kana hũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ciĩranĩro cia Ngai. Na ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Mwĩre wega na angĩkorwo mũtikĩaranagĩria ũkĩehere. Bwana asifiwe sana. Ngũhope gũkũ gũtirĩ ũguo. Bwana asifiwe. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na amina. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo njũkire twĩririkanie, ngũririkanie na ndĩririkanie atĩ ũrĩa Ngai witũ eranĩire atanakũmba na atananyũmba nĩ na amina. Bwana asifiwe. No naikara ndatĩrĩte no egũka. Bwana asifiwe. Na nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah kĩambĩrĩria 21 verses 1 to 7. Na nĩngwenda kwĩka ka recap kanini thĩinĩ wa chapter 17 kĩambĩrĩria 17. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 tũinũka nĩ tũgũthiĩ gũthoma. Nĩ tũrona Ngai akĩgĩa na kĩrĩkanĩro kana akĩmake a covenant na ndungata ĩno yake ĩgwĩtwo Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Ngai amĩkaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ na ndungata yake ĩgwĩtwo Ibrahimu, nĩ tũĩ rũgano rwa Ibrahimu na nĩwe tũĩ ta ithe witũ wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Na Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ũkũrũ wake kĩrĩkanĩro kĩraiga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 atĩ Ibrahimu arĩ wa mĩaka 99. Bwana asifiwe. 99 years old. Na Ngai akĩra Ibrahimu angĩkorwo nĩ ũkũtwarana na niĩ ũtarĩ na wĩhokekete mbere yakwa, ũtarĩ na kameni thĩinĩ waku, nĩngakũrathima na nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene, na nĩngacoka he mũtumia waku Sarai mwana ũgwĩtwo Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Na icio nĩ imwe wa ciĩranĩro iria Ngai erĩire Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to measure thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa kũmũhe mwana ti Isaac.
Bwana Yesu asifiwe. Na kirikaniro wathi uthome hau 17 kirikaniro kirathie na mbere gikaiga ati mwathani agithie na mbere Ngai agithie na mbere na kwirira Ibrahimu irikaniro na tana mwirira ni akamuhe mwana na ni akamutua ithe wa ruriri runene ambire kumucenjeria ritwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arotucenjeria ritwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ibrahimu atanetwo Ibrahimu etagwo Abraham. Bwana asifiwe. Na hindi iria cenjeirio ritwa agitwo Abraham. Bwana asifiwe. Sarai etagwo Sarai na riria Ngai amucenjeirie ritwa akimutua Sara. Bwana asifiwe. Ngai ocenjagia maritwa ni tondu we ni mwiki wa maundu manene maria matangihoteka ni mundu. Bwana asifiwe. Na riria Ngai arikirie kumacenjeria ritwa ndatigeire hau agithie na mbere akimwira nie na ngamutua ithe na nyina wa ruriri runene. Bwana asifiwe. Ndatigeire hau ni tondu ciiraniro cia Ngai witu tikimwe na tigiri ni nyingi. Our God is full of promises. Bwana asifiwe. Toriereire Ibrahimu na agithie na mbere akimwira atiriri nie ni ngamurathima na mwana thiini wa ukoro wanyu mwana ugwitwo Isaac. Bwana asifiwe. Na niho hau twathomerwo na tutanathie hau twathomerwo kirikaniro kiraiga atiriri thiini wa kiambiriria 17 ati hindi iria Ibrahimu aiguire ati ni akaheo mwana no gutheka thekire akiinamia mutwe wake thi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Turi hamwe angikorwo twi hamwe aguo koguo goce mwathani. Amen. Ibrahimu akiinamia mutwe wake thi agitheka kirigwa atiriri nie mwathani ndina miaka ndorete miaka igana uranjira atia ni tukugia mwana. Bwana asifiwe. Maundu maria Ngai witu ekaga gutire mundu ngimahota ona kumeciria ni tondu aratwira thiini wa kiugo giake ati maundu maria twiriire gutire mundu uri wa maigua kana akamona. Bwana asifiwe. Noguo neguo gwakinyire Ibrahimu hindi iria rirwo ni mukurathimo na mwana ni agiire na nganja toria we nawe tungigia na nganja. Bwana asifiwe. Ni tondu kuri hindi muturire ukinyaga handu werwo kana rege murata waku ageria gukuiguithia nyina wang'ania tiga gukua ngoro Ngai no aroka ukaigua aca ni atekire ihinda inene angigoka. Bwana asifiwe. Na rege hihi niguo Ibrahimu onete Ngai uratwira ni ugutuhe mwana na twina miaka 90 na igana how. Bwana asifiwe. Na ni njui ona ithuĩ twĩta Kristiano na niho nĩ tũkinyaga hau tũkera Ngai niĩ nĩ ngwetereire makĩria rĩu ũranjĩra no ũroka kũgagĩũka rĩ. Bwana asifiwe. Ibrahimu ũguo nĩguo ekire na ngĩgĩtheka no Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ the Lord, yes, the Lord has said. Nĩ Ngai waiga ti mũndũ. Bwana asifiwe. Koguo kĩrĩa Ngai akwĩrĩire ti mũndũ ugĩte nĩ Ngai no gigakinyanira. And so how twathoma thiini wa kiambiriria 21 kiugo kia Ngai kirangenia tondu kiiga atiriri ati Ngai agituika mwihokeku kuri Sara na kihigia uria eraniire. Bwana Yesu asifiwe. Are we blessed? Tondu Ngai witu ni mwihokeku. Tondu Ngai witu eranira kindu ni aneanaga. Ngai witu ni muhingia wa ciiraniro uria eranira uria iga ni egwika ni ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Gutira makania kuete ihinda rigana atia. Gutira makania tugweterera ihinda rigana atia. What we say and we believe it, at the end of it all Ngai witu no eguka. Bwana asifiwe. Toriokeire Sara. Sara akigia nada na gituika wa kugia mwana ti Isaac. Bwana asifiwe. Kirikaniro kiiga atiriri ati o ihinda riria Ngai arathite eranĩire Sara akiheo mwana. Bwana asifiwe. So maundu maria Ngai witu atwĩrĩire ona tutanombwo nda-inĩ ya manyina maitũ ona kuoe ihinda rĩigana atia tamakai no akahingia. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai gĩtwĩraga in the book of Jeremiah chapter 1 ati even before kana atana toba nda-inĩ cia manyina maitũ no atũĩ na kandĩka kĩrĩa ithuĩ tũgatuĩka. Imagine tutire thio oguo. Imagine tell your neighbor ndore mũhuro wa riũa o ũguo. There is that purpose kana harĩ kĩrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka.
Bwana Yesu asifiwe. No na angikorwo gitire kirakinyanira ndina manoge gakinyanira ni tondu Ngai witu ni muhingie wa irakaniro. Angikorwo ari na hinya wa kuhe Sara na Ibrahimu mwana thiini wa ukoro wao ni ati ungimurema. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu uriku ucio uraigwa ukuhatikite. Ngai witu tukianjiriria mwaka wa 2023 ni atwereire irekaniro nyingi. Na riu urarora ukona November ni yathira, turorete December, mwaka uyu iname tuthie 2024 na ndari areka. He's not a man, he's a promise keeping God. Ona riu tutigetie thuko 30 kana 31 mwaka uyu uthire, imagine he can come. Muini atongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai arainire araiga atiriri Ngai witu agoka akahana tokite miaka 10 mithiru. Ngai witu arotokira ahana tokite miaka 10 mithiru. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu hindi ria Ngai okiire Sara wa Ibrahimu, Sara Ngai ni ekirire githeko thiini wa kanua ga Sara. Bwana Yesu asifiwe. Tondu maybe I was trying to imagine hindi ria Ngai erire Sara na Ibrahimu ati ni ekumarathima na mwana ti Isaac. Maybe Sara toria tumia tuthia tugashare maundu. Ringi ni athire Kaina sako agikera muiki ni Ngai ni aratwireire ni egutuhe mwana. And maybe arata a Sara mamuroraga makarigwo we ni ki uraiga. Bwana Yesu asifiwe. Itori andu marigagwo twamera ithuĩ turenda gugathie kuna, ithuĩ turenda gwika no maturora magatwaga. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai witu ndateagira andu ake mauthi, ndaroraga ukuru wa mundu, ndaroraga kuria tumite. Korwo Ngai aroraga maundu mamwe, korwo Ngai aroraga na background iria tumite, o maya Ngai na tikwihita ndehita. Some of us tutigire haha, some of us ona tutingehota kurugama mbere ya andu, but because our God is a promise keeping God, nikio turi uria turi muthenya wa umuthi, nikio tuhotete kurugama despite of many challenges in this world. Bwana Yesu asifiwe. Ciraniro cia Ngai, turn to your neighbor umwira ciraniro cia Ngai witu ni ena amina. Bwana Yesu asifiwe. Ungithoma rugano ruothe rwa baba witu wa witikio Abraham, the Bible says that Abraham did not waver from believing God. Kana witikio wake nduigana kwenyenya. Hallelujah. Witikio wa Ibrahimu ndiye kana ni turanyita nduigana kwenyenya. Ona riria Ngai amekaga these promises to them, Ibrahimu, he did not waver. Bwana asifiwe. Aigire ni no gwitikia. Ona ithuĩ a Kristiano rucini rwa muthenya wa umuthi, Ngai witu araturingiriria kana Roho Mutheru wa Ngai araturirikania agatwira atiriri, yes I know ni ndakwirire, no ni atiriri muru wa Ngai mwari wa ithe witu, no ndiroka kirereria hangi hanini ni tondu ni ndiroka, ni tondu ni nie muhingia wa irikaniro. Bwana Yesu asifiwe. Kirekaniro kiugaga thiini wa ibuku ria Isaiah 60 and verses 22. Kirekaniro gikaiga atiriri ati riria ihinda rigakinya ni Ngai uraria, akaiga atiriri ihinda rigakinya. I love the English version. When the time is right, I will make it happen, says the Lord. Aterere ihinda rigakinya, nie mwathani waku, nie Ngai waku negatuma maundu mau makinyanire, negatuma maundu mau mekeke. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu uriku ucio maybe turarora diary citu, maundu maria mundu ndakigiaga na resolutions ya new year, ugaciandika igateremuka uguo hauboria page ingi. Na maybe some of us turacihuboria tukona ona nuthu tutire turakinya. He can still do it. If he did it to Abraham and Sarah, ni undu uriku cio atangihota, ni ucio turamwihokera. Yes, he knows ciana ni irekire kigeranio na ni ira need school fees ya guthie hau hangi,
Let us trust him. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu na Sara, I believe hatiari hahuthu to wait upon the Lord. And I know mundu waneterera Ngai on something. Nio ikweterera ti hahuthu. It is not for the heart fainted. Bwana asifiwe. Gweterera ti kwa mundu wa ngoro huthu. Bwana asifiwe. So our God is a God of promises. Na toria tuthomeirwo ni kiugo gia gututongoria ati ciaraniro cia Ngai ni na thiini wake ni ki ni amen. Bwana asifiwe. Ciaraniro cia Ngai witu ni na amen. Muini akiuga akiina akiuga atiriri, ciaraniro cia Ngai ni na amen. Na ameni. Ciaraniro cia Ngai witu ni na ameni. Wana twamwihoka na twamwirigirire, ciaraniro ciake ni na amina. Bwana asifiwe. Joshua araiga atiriri thiini wa Joshua 21 and verses 45 ati gutire undu ona umwe uguo Ngai witu eranĩire atahingagia. Bwana asifiwe. Kana wanarega kuhinga. Bwana asifiwe. Na ngekorwo Ngai witu niekaga hindi yo ya maithe maitu, ona riu ari na hinya. Bwana asifiwe. Maundu maria Ngai witu ekaga tene makuhingeria ndungata ciake maundu, ona riu ona ithuĩ no atuhingerie. Ari na hinya. He changes not. He's the same yesterday, today and forever. He changes not. Bwana Yesu asifiwe. And so, he's faithful to his promises. The Bible says in the book of Hebrews, Ahibrania ikomi, kama hariga 23, let us hold unto the Lord the hope that we profess. For he who promised is faithful. Tera mundu ucio ungi atiriri, Ngai ucio wakwirire ni mwihokeku. But there is a condition. Bwana asifiwe. Kirikaniro giatwira in the book of Genesis 17 ate nigetha Ngai akimake kirikaniro giki na Ibrahimu amwirire, if you will walk faithfully. Mark this. Bwana asifiwe. Togo ikara tweterere ciraniro ihinge. There is a condition. Bwana asifiwe. Kana hena undu Ngai arenda na ithuĩ tuhingie. Bwana asifiwe. Na Ngai arera Ibrahimu, angikorwo ni ugutwarana na niĩ, unjĩtĩkĩtie na unjĩhokete, utari na guthangania, ningakuhingiria, ningakuhe, ningagutua. Noguo na ithuĩ araturirikania. Bwana asifiwe. Angikorwo ni tugwĩtĩkĩra gutwarana nake ikarugendo. Bwana asifiwe. I believe each and every person here ari na karugendo karia matwaranete na Ngai. Ungigakinya ni kurugama guo kirugamo ukoneka we mundu hari gathabari murehanite na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na araiga ndarikitie na ithuĩ atakiri aratuhingiria ciĩranĩro. Bwana Yesu asifiwe. Atakiri aratuhingiria uria wothe eranĩire. Just a portion haria tuhingeirie. Imagine no gutusamithia tusamithitie. We are not going to give up. Bwana asifiwe. Ithuĩ tutigukua ngoro nginya atatuhingeirie ciĩranĩro ciake. And so maundu maria tungibatara matuteithie gukinya ciĩranĩro-inĩ ici cia Ngai witu. Wa mbere, reading, hearing, and believing in the word of God. Bwana asifiwe. Guthoma, kuigua, na ke, na gwĩtĩkia. Kiugo kiao. Kiugo kiao. Kiugo giaku Ngai, raga na hinya nekio aria mete. Kiugo
kiugo kia Ngai giki nikio gitongoragia ari othe twitikitie. Bwana sifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ na ihuhũkanio, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũteithũraga. Because all the promises of God cirĩ haha. Bwana sifiwe. Kiugo gĩothe Ngai arĩtie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ wothe Ngai aneranĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, it is written here. So what we need to do as Christian, kana ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka, nĩ kwĩigĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Daudi araria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 and verses 105. Daudi akaiga atĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ tawa wa magũrũ makwa. Bwana asifiwe. So Christians, kana endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha tũkinyĩre ciĩranĩro iria Ngai witũ atwĩrĩire, reke twĩigĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ yes, nĩ atwĩrĩire, but between ciĩranĩro citũ na Ngai rĩ, haha gatagatĩ rĩ, tũgũsurvive atĩa? Tũkũhota kuma haha tũkinye ciĩranĩro-inĩ cia Ngai witũ atĩa tũtarĩ na kiugo kĩa Ngai? The promises of God, they need the word of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Je, kana nĩ tũramnyita kiugo kĩa Ngai? Ũyũ nĩ mũgate wa muoyo. Hallelujah. So each and every moment, rĩrĩa twagĩtĩrwo nĩ hinya, rĩrĩa tuona Ngai tataratũhingĩria ciĩranĩro, anja ciothe ciĩ haha. Atwĩrĩte ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũhingia ciĩranĩro ciake. Reke twĩigĩre kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ citũ. Na ndĩna mona kwaritũha, andũ marĩtuonaga makorania atĩrĩrĩ, ũyũ no nyina wa ng'ania. Nĩ tondũ nĩ twĩigĩire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. Hĩndĩ ĩrĩa ithuothokanio cioka na tũrĩ na kiugo kĩa Ngai, nĩ tũrĩhotaga gwĩtiria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha tũhote gũkinyĩra ciĩranĩro iria cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. The word of God. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ ndangĩtũtwara handũ grace yake kana ũtugi wake ũtangĩhota gũtũ-sustain. Bwana Yesu asifiwe. And the grace of God is the word of God. Hallelujah. Rekei twĩgĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. Tero ũcio mũriganĩtie, mawĩigĩre kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩgetha tũhote gũkinyĩra ciĩranĩro iria cia Ngai, the promises of God, no nginya tũngĩtĩkĩra twĩigĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. We make an upright decision of walking right with God. Nĩ tondũ no twĩigĩra, by the way, ona ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa Saitani eraga Ngai atĩ nengera indo ici ciothe rĩ, cialikuwa ana quote word. So tiete kugo na arĩa matetĩkĩtie matiũĩ kiugo. So that means you and I can have the word of God in your heart, but still Ngai akũrora akaigua aca. So this morning or this afternoon, reke twĩrirĩrie, we desire walking right with God, doing what is right. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ kĩ? Andũ erĩ matingĩtwarana kĩ? Mau nĩ maandĩko ma Ngai. Bwana asifiwe. So let us desire, kana twĩrirĩrie ũhoro wa gũtwarana na Ngai tũtarĩ na ũhoro wa gũthangania. Ta wa Father Abraham. Bwana asifiwe. Mwathani arotũteithia atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũtungata waritũha, ithuĩ tũkerirĩria gũtwarana na Ngai, nĩ tondũ he who called us is faithful. Bwana asifiwe. Imagine ndangĩgũtua deacon agũtiganĩrie, ndangĩgũtua mũthuri wa kanitha agũtiganĩrie, ndangĩgũtua a praise and worshiper agũtiganĩrie. He's a promise keeping God, and when he calls, he qualifies. Bwana asifiwe. So the only thing we need to do, kana ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka, nĩ gũtwarana na Ngai tũtarĩ na kũrorana mwena na thutha kana kũ, mbere focused.
harĩ mũtharaba. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, twarana na Ngai hatarĩ gũthangania. Nĩ tondũ Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa erĩirwo ciĩranĩro ici nĩ decision amĩkire atĩ niĩ Mwathani nĩ njũĩ ndĩ mũkũrũ, no nĩ matua Abraham atuire mena Sara magũtwarana na Ngai nginya makĩona ciĩranĩro cia Ngai wao. Bwana asifiwe. Can we desire walking with God? Can we desire to walk with God? And not just walking with God, right? Walking with God right, upright. Bwana asifiwe. Mwathani arotuteithia. Ti kuga o tũrĩ ahonoku. Nĩ kiugo ciĩko na mĩthiĩre itũ cigatũrutĩra wĩira atĩ ithuĩ kũna tũrĩ ahonoku. Na tweka ũguo twatwarana na Ngai tũtarĩ na gũthangania nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kũrĩ arĩa ehokeku Ngai witũ onanagia wĩhokeku wake. Bwana asifiwe. So there is no time tũngĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai tũrĩ ehokeku tũtarĩ na gũthangania atũtiganĩrie. Aca, nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona guoka challenges arĩtwaranaga na ithuĩ, akambatania na ithuĩ, agaikũrũkania na ithuĩ, nĩ tondũ kĩrĩa tũigĩire no nginya agatũnengera, tondũ we nĩ Ngai mũhingia wa irĩkanĩro. Bwana Yesu asifiwe. Tũhũrĩre Jesu witũ ũhĩ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Bwana asifiwe. And in this walk with God, it's not just a walk, it's a personal walk with God. Kana rũgendo rũrũ rwa gũtwarana na Ngai rũtirabatara mũthiĩ na mũthuri waku, rũtirabatara ũthiĩ as a congregation. It's a personal decision. Niwe haku na niĩ hakwa. Personal relationship with God. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ibrahimu ona arĩ na mũtumia wake Sara, Abraham had a personal relationship with God. Kana ngwatanĩro yake na Ngai mayarĩ nũmu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ tondũ Ngai ndangĩkwĩhokera maũndũ o ũguo. He's a faithful God. Bwana asifiwe. Ngai angĩgakinya nĩ kwĩrĩra Abraham atĩ nĩ akamũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene, nĩ atuĩrĩtie ngoro yake, akamĩmenya, akamenya ũrikĩru-inĩ wayo ũrĩa ĩtariĩ, na akona ingĩhokera ndungata ĩno yakwa rũrĩrĩ rwakwa nĩ kamakinyia. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arora thĩinĩ wa ũriku wa ngoro citũ rĩ, arona kĩ? Arona mũngĩũthi ũhana atĩa? Arona mũyuthi ũhana atĩa? Yes, nĩguo nĩ arenda kũhingĩrio ciĩranĩro. Ngoro ĩyo yake ĩhana atĩa? Itanamũhingĩria ciĩranĩro ici ndĩmwĩrĩire rĩ, nĩ anjĩhokete, nĩ anjĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe. Ngwatanĩro yakwa nake rĩ, ngwatanĩro yakwa na Ngai rĩ, ĩhana atĩa? Nĩgetha nginye ciĩranĩro-inĩ ici ciake. Mwathani arotũteithia tũtwarane nake ikinya gwa ikinya nginya tũkinye mũrĩmo ũrĩa atwĩrĩire. Bwana asifiwe. Wa wega mũingĩ. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, thĩinĩ wa Isaia 41 and verses 10, atĩ tũtigetigĩre. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgetigĩre. Ngai mamwĩre wega. Tondũ nĩ twĩtigĩrire, tukona Ngai ta ataroka, tukona kaikarire muno, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41 and verses 10, let us not fear, for he is with us. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigetigĩre. Ũcio watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Ũcio watwĩtire na agĩtwamũra. He is a faithful God. And he will fulfill all that which he promised us. Bwana asifiwe. Ngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kiugaga. Na nĩkĩo njanjirie na kuga atĩrĩrĩ, my first point, tũigĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Ndiũĩ hĩndĩ ĩrĩa twacemania na maũndũ maritũ, what do we tell God? Kana no kũmũtetia. Nĩ tũkera Ngai, we nĩwe ugĩte, arĩa magwetagĩrĩra nĩo monekanagĩra, arĩa magũcũthagĩrĩria ndũrĩ wa maconora. Bwana asifiwe. Na nĩho hau ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ,
Thini wa ibuku ria Isaia Mwathani araiga gatwira atiriri ati Ngai witu, I love the word of God. Ati aragi horo wa kirikiro ekiambiriria. Imagine. Bwana asifiwe. What an amazing God we have. Bwana asifiwe. Kirikiro ekianjiriria. That means kanogo ne kuga atiriri ati ono tari urajia gathabari gagutwarana nake nigetha kinyire haria akwiriire. Imagine anajua nioe mwisho waku. He talks of the end while still at the beginning. Katutange mwihoka, katutange tua matua mako kumwihoka na kumwirigirira ginya tukinyirie ciiraniro-ini ciake. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu ne muhingia wa irikaniro. And our God is not like a man. Mundu wa thĩ nĩegũkwĩrĩra no ndahingie. No Ngai witũ nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Bwana asifiwe. And he changes not. Ni mũthĩ ngũka ngwĩrĩre kĩndũ treasure njoke njage gũkũhe. But when God promises, he fulfills. Ndĩna makũrĩ maũndũ maingĩ twanehokera Ngai na twarora maitho toikie maitho na thutha nĩ atũhingĩirie. Kana itiguo. No na tũngĩaga kuona marĩa mothe atwĩkĩire. Imagine gũkorwo wĩikarĩte thĩ hau ndagĩka ĩno. Kĩu nĩ kĩĩranĩro ahingĩtie. Nĩ tondũ atwĩrĩire kiugo gĩake that we shall live and not die. Bwana asifiwe. Atĩ ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo no tũtigũkua. Nginya twĩonere wega thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mawega mothe marĩa atwĩrĩire. Ithuĩ nĩ tũgũtũũra nginya tũiganie ginya tukinyanĩrie ciĩranĩro-inĩ iria atwĩrĩire. Bwana asifiwe. Atwĩrĩte kiugo-inĩ gĩake that we should enjoy good health. Bwana asifiwe. So rĩrĩa twarwara tukamũririkania atĩrĩrĩ Mwathani nĩwe wanjĩrĩire atĩ niĩ njagĩrĩire kwĩ-enjoy good health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ. It is written in the book of James. Bwana asifiwe. So tũracoka harĩa ha kiugo kĩa Ngai. Kuhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Tondũ actually maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, it is here. Nĩ ihuhũkanio. Jesu na arutwo ake gatarũ-inĩ. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ũhiki ndibei ĩgĩthira nĩ tũthiragĩrwo, but it is written. Bwana asifiwe. Hallelujah. The word of God. For us to get to his promises. Nĩ tondũ ciĩranĩro nĩ atwĩrĩire. Mareke tũhithe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms na Gĩkũyũ Thaburi 37 and verses 4 and 5. We take delight in the Lord, for he will give the desires of our hearts. Bwana asifiwe. That's another promise of the Lord. God is promising to us. God, Mwathani arotũteithia that we may take delight in him. Bwana asifiwe. Sometimes nĩ kũritũhaga tũkaigua ta tũtangĩmwĩhoka rĩngĩ, tũkaigua ta tũtangĩmwĩtĩkia rĩngĩ, no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ okire gũtũmĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere twĩhande wega nĩ tondũ ona gũikara no arĩũka. Bwana asifiwe. Sara na Ibrahimu nĩ kuonekete ta gũikarĩte, no nao ene nĩ monete gũtingĩhoteteka, no tondũ etagwo Ngai gũkĩhoteteka, nĩ tondũ we nĩ mwĩki wa maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgĩtĩire hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtĩire hinya? Tũwĩhokere Ngai na nĩ egũtwĩkĩra maũndũ. If only nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtwarana nake. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia. Kũrĩa tũraimĩte nja ya njĩra ya Ngai na nĩ tũrĩrirĩirie gũkinyanĩria ciĩranĩro-inĩ ciake. Mwathani arotũcokia. Ngenaga nĩ tondũ wa Ngai witũ atũcokagia na wendo. Atũhũraga agĩtũcokagia na wendo. Bwana asifiwe. So na angĩkorwo nĩ tũraigua nĩ tumĩte, Ngai witũ he's ready gũtũcokia gwake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩa aiga ndaigũkagwo
Bwana asifiwe. Ati tondu ni akwiriire ni agagwikira na riu akorora akona you're not worth kiria akwiriire. Imagine ndericukagwo. Ngai witũ ndericukagwo. Uria eranira ni ahingagia. He is the same yesterday, today and forever. He changes not. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndagarũrũkaga na ndacenjagia. Tamaka we niwe ũcenjagia. Tamaka niĩ nĩ njenjagia. Tukaenda kwaga kuona ciĩranĩro cia Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ko tangĩtua na niĩ ndue itua rĩa gũtwarana na Ngai ũyũ. Ĩtuo nĩ ũrĩa angĩka. Ithe mũini ndarainire araiga no mũthenya ũmwe tu Ngai atwĩkĩra kĩũndũ. Bwana asifiwe. No kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩ na so many challenges tagged. Twatĩkĩra gũtwarana na Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Like our father Abraham. Our father of faith. Abraham. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa scripture hau twathoma Genesis 21. Hau ĩgĩthira verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ. Atĩ Sara akiuga Ngai nĩekĩrĩte gĩtheko thĩinĩ wa kanua gakwa. Bwana asifiwe. Sara wa Ibrahimu at her old age akianĩrĩra akiuga Ngai nĩekĩrĩte gĩtheko thĩinĩ wa kanua gakwa. Mwathani aretĩkĩra gwĩkĩra itheko thĩinĩ wa tũnua twitũ. Twetĩkĩra gũtwarana nake no arĩkĩra gĩtheko thĩinĩ wa tũnua twitũ. No arĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ. Rekei tũtigakue ngoro. Rekei tũtigakue ngoro. Rekei tũtigathanganie wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai. Nĩ tondũ no arĩũka. Bwana asifiwe. He who promised is faithful to fulfill. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we blessed? Tuhorere Jesu witũ rũhĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. He is a promise keeping God. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Many are the challenges right now. Tarora economy ya Kenya ũrĩa haicĩte. Turarora mwena tukarigwo nĩ na kũtũkũrora. But we have God. A promise keeping God. His economy doesn't change. Ya Kenya cenjetie. No ya Ngai witũ ndĩrĩ ĩracenjia. Katũtangĩhoka ciĩranĩro cia Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 17 ngĩrĩkia. Atĩ blessed are those who trust in the Lord. Mwathani arogocwo. Atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga akamũtua mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro wake. Bwana asifiwe. Atĩ mũndũ ũcio hana ta mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Atĩ ona riũa rĩngĩara atĩa mũtĩ ũcio ndũrĩ woma. Ũcio nĩwe mũkristiano ũrĩa wĩhokete rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. No kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ. Bwana asifiwe. Katũtangĩhoka Ngai ũyũ atũhingĩrie ciĩranĩro iria twĩrĩire. Nĩ mwĩhokeku. Ona twakũra tũthiĩ na kamũtirima. Kũu Ngai witũ igĩte tũgakinya. Tamaka no tũgakinya. Tamaka no tũgatuĩka. Tamaka no tũkagĩa. He is a promise keeper. He is a way maker. And he changes not. Niĩ ndamenya ũguo ngĩthiĩra na rũgendo na mbere. Ndĩna mwĩhoko na njĩrĩgĩrĩire. Atĩ Ngai ũrĩa wanjĩrĩire nĩ mwĩhokeku na no akahingia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ngĩkorwo tũtinanyita maũndũ maingĩ. Ta nĩ tũthiĩ na atĩrĩrĩ. Ngai ũrĩa watwĩrĩire. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ. Hallelujah. Wĩra mwega thĩinĩ waku. Na niĩ. No arĩka atĩa? No arĩrĩkia. Bwana asifiwe. Hallelujah. No arĩrĩkia. Kure kana kware no arĩrĩkia. Aikare kana hiũhe no arĩrĩkia. The Bible says that ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩu rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo okĩire Sara na Ibrahimu na kĩmahe Isaka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Ngai ũcio wa Sara na Ibrahimu arotũkĩra. Arotũhe mĩtheko tondũ nĩ mwĩhokeku.
rekei turugame. Nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe igĩrĩ wĩre Ngai niĩ Mwathani nĩ ndĩrathanganĩtie, niĩ Mwathani nĩ ndĩraiguĩte ta ngũkua ngoro, ndikwenda gweterera rĩngĩ, no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩa na hinya mwerũ, nĩ ndagĩa na wĩtĩkio mwerũ atĩ kĩrĩa wanjĩrĩire Mwathani no gĩgakinyanĩra. Just go before the Lord wĩre Ngai niĩ nĩ ngũgweterera, niĩ Mwathani nĩ ngũgũcũthĩrĩria, niĩ Ngai no ngũgweterera ona kuoneka ta waikara no gĩgakinyanĩra katika jina la Yesu Kristo. Church, let us go before the Lord. Don't keep quiet in the presence of God. This is the hour. Maya nemo mahinda. Uyu niguo muthenya uria Ngai witu atwirire. Na ciĩranĩro ciake ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra. They are yes and amen. Tell him, remind him. Mwathani niwe waigire ati ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. And so long kĩrĩa wanjĩrĩire, oh, nedagĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are not going to waver in the name of Jesus. We are not going to give up from trusting our God. Thank you, Jesus. We bless your name this afternoon. Thank you, tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mwĩhokeku Jesu. Wĩ mwĩhokeku Jesu. O mũthenya mahinda mothe wĩ mwĩhokeku Jesu. Nĩende tũine rwĩmbo rũu, that chorus. Tũre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ciĩranĩro iria twĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Praise him. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We bless your name. Wĩ mwĩhokeku Ngai Jesu. Thank you, Jesus, because you are faithful, oh God. Wĩ mwĩhokeku Jesu. He is faithful. Ũndũ ũcio ũraigua ũkũgĩtĩire hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gwĩka. Jesu. Mwĩhokeku Ngai. Jesu. Nĩtuge mwĩhokeku Jesu. O mũthenya mahinda mothe wĩ mwĩhokeku Jesu. Once again, just go before the Lord. Our God is faithful. Na Ngai witũ ndanyihanyihagĩrwo, ndahana mũndũ wa thĩ ndanyihanyihagĩrwo. He's a promise keeper, and his promises are yes and amen. I know each and every one of us arĩ na ũndũ ũcio ũmwe ũraigua ũkũgĩtĩire hinya, ndĩraigua ũngĩtĩire hinya. Present it to God. Let God know. Mwĩre nĩ tondũ nĩ arathikĩrĩria. Nocio watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu, jina lako ni kuaminika Bwana. We trust in you, oh God. Our trust and our hope is in you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Twagũtĩĩa Ngai. Oh, we bless your name, Lord, for your presence. Thank you, Jesus. Just tell him thank you. Nĩ tondũ wa marĩa anagwĩkĩra. Nĩ tondũ wa irekanĩro anakũhingĩria. Nĩ tondũ wa ndwari anakũhonia. Oh Jesus, we say thank you. Bwana tunasema ni asante adhuhuri ya leo. Ona ũrĩa ũtekĩte Ngai no tũgũkwĩrĩgĩrĩra. Maana wewe ni mwaminifu. We bless your name this afternoon. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Awa mwega na muthingu twathengerera giti giaku kia unene. We utahotagwo. We utonaga nduma kana ukona kirimo giuka gutuhingeria ciraniro iria utwiriire. Miaroho ya muthenya wa umuthi ni twagutia. Ni twakunenehia ni tondu wa kiugo giaku Mwathani. Atwira kiugo giaku ni kinene na kiigana tawe Ngai. Na Mwathani twakwaria waragia kiugo giaku Mwathani. Waragia Ngai ugakirumirira na ukahingia. Tondu we mwihokeku Mwathani. Oh, we bless your name. We bless your name, oh God. We bless you. Oh God. We bless you, Lord. Oh God. We bless you, Lord. Tonona Ngai ugituhingeria ciraniro iria watwiriire Mwathani. Lord, we say thank you. We say thank you. Many other times, Lord, tuonaga umaria utatuhingeirie. But Lord, you've done enough for us. You've done so much for us. Twanarwara Ngai witu ugatuhonia. Oh God, we say thank you. You are a promise-keeping God. Oh God, we worship you. Tona mugomerwo ni maundu Ngai no gatuhatura. Twagweta Ngai muhaturi. We bless your name, oh God. Maundu manaritoha Ngai witu. Biacara igathie thi no Ngai witu goko gatuiguira tha. Bwana tunasema ni asante. Watoririkania that Lord, you are a God of promises. Ngai tokwiranira wiranagira no kahingia Mwathani. Miaraho ya muthenya wa umuthi ni twagutia. We muhingia wa irekaniro Ngai ni twagutia. Otoragia mundu kiuria ukio tuingiriire kaniro ni twagutia. Oh God, we bless your name this afternoon, Lord. Just open church, let us go before the Lord. Tumwira ni agereire ucio muhingia wa irekaniro. Ucio watwereire ni mwihokeku. Father, we bless your name this afternoon. Thank you, Ngai, ni tondu wa gutwiguuriria miaraho ya muthenya wa umuthi. Twina Ngai uria tukire giikaro giki gitanitio na ritwa riaku. Tigwo tukuinuka tuhana. Thank you tondu ni watweruhiria hinya. Thank you tondu ni watuhe hinya mweru. Thank you tondu ni watweruhiria mwihoko na kirigiriro hariwe. Father, we bless your name. We bless your name, oh God. We bless your holy name, oh Lord. We appreciate you, Jesus. Nitwakuhorera roho tondu we mwega. Tunakushangilia maana wewe unaweza. We give you praise and we give you honor. For this is a humble prayer of great faith. In Jesus' name we pray. Amen. Let us celebrate the Lord. Praise God. Mwathani agoshwo. Ni thank you muje witwa muthenya umuthi ni gutumirwo ni Ngai na njira nene uguo. Ora guturirikania ciraniro cia Ngai na uhoro wa Ngai ucio muhingia wa irikaniro. Rekei twitikie Ngai uyu ni tondu ni muhingia wa irikaniro na gutuhingiria maria mothe turituikaga kumuhoya. Thank you, God bless you. Na Ngai thina mbere kuongerera ciugo ingi nyingi. Riu tukinyite ni Mwathani na tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo number 452 iria njeru na nigetha tukuira verse kifungo kia mbere na chorus nigetha together grace.
nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Baba mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho kĩongona gĩa gũtũũra twauga nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie fellowship ĩno mwathani nĩ tũkorirwo wambanĩrie hamwe na ithuĩ gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova na ũguo nĩguo wĩkĩte mũthamaki twagũcokeria ngatho nĩ tauga ngumo ũgocirie na gĩtĩo gũcokerere thengiũ mwathani tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku Jehova Ngai tũteithie mwathani gũgĩathĩkĩrwo na gũkĩhingia nĩ tondũ Jehova Ngai ũguo nĩguo twathĩte twagũtiana twagoca rĩtwa rĩaku tauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tukiumaga kiumarani hamwe na ithuĩ mũthamaki wiki ĩno ĩrĩ mbere itũ mwathani maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ Jehova Ngai tukaga gũtũtongoria tuthiĩ mbere maũndũ-inĩ mothe mũthamaki mwega na weka ũguo Jehova Ngai ngumo ũgocirio na gĩtĩo nĩ ciaku rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo gĩka ũguo rĩtwa rĩaku rĩngĩrwambarario na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana tũcokia ngatho na ũguo wega wa mwathani tu twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jane wa Kamau na ngũmũtongoragĩria ndĩ mũhonoku na Ngai witũ athiĩ na mbere kũmwĩka wega ona kũmũtongoria maũndũ-inĩ manyu mothe. Have a blessed week. Praise team tũhe rwĩmbo rwa kuma cokie Bible verse 3. nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka